Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera tabarire no ya iNooro Ruciini. Twakorwo twaringithirio kigocokiega muno ni mundu ugwitwo Charles Wachira na band yake. Na ni andu mekwinira ngai makenete muno. Ni ndona ndumiriri cia nyunjega ta mundu retwo Njorogera gwa kigocokiu gikuo muno. Ngai arathime andu acio matongoretio ni Charles Wachira. Jitagwo ndegwa wa gatere ira Wachira ainire anyinire ngai cia Dagon na Itha Doko. Haya gocha ni anyita ni amenyanira uriko. Charles Wachira tunakugoja KAG Church Mwea. Oyo ni mama Zawa kuma kuria Mwea. Na ndeciria Mwea ni county ya Kirinyaga gikodira hetia. Murega Ruciini Charles Wachira niwe winete matata ma maithori kiu ni agucokia. Na mundu ucio ngideona ni mundu gito munene wa Kiiro wa G4S kuria Kutus. Munene wa Kiiro ndumiriri ino yaku ni anditũhĩra no ni nguonia Wachira nigetha ndeciria tarĩ ũndũ wanyu nake ni ngũmwonia nigetha mwaranĩrie. Thengi muno ũgĩthi na mbere na kwĩrorera iNooro TV. Nĩ tũgũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ twĩna mheshimiwa Joe Nyaga. Mheshimiwa Joe Nyaga nĩ oĩkaine na arĩ mũmbunge kuma kũrĩa kaunti ya Embu. Hĩndĩ ĩyo yarĩ district ũtuĩkĩte magovernors. Mheshimiwa Joe Nyaga arĩ waziri thirikari-inĩ ya President Mwai wa Kibaki. Na wĩra ũmwe mũnene mũthuri ũyũ anaruta. Ona ya Moi arĩ okuo. Na nĩ mũndũ ũkũruta wĩra mũno, na nĩ mũndũ onete kũraihu. Na nĩ arĩ acaria gĩtĩ gĩa gũtongoria bũrũri wa Kenya. Nĩokĩte na nĩ ũmwe wa andũ arĩa matakuagĩrwo meciria. Mheshimiwa Joe Nyaga, geithie kana karibu sana. Ũrĩ okuo baba? Kuma twatigana mwega. Nĩguo. Ni wega ũguo. Kuma rĩa twĩrĩgaine. Nĩ mĩeri igana ĩrĩ na nuthu. Hakuhĩ ĩtandatũ. Nĩ watũra Embu mũno. Weather ya Embu nĩ kwega. No riũa. No riũa rĩngĩ. Nĩ tuona nginya tũkĩmuramura ngathĩti Embu Stadium ĩhana rũkũngũ. Nĩ ũndũ wa kwaga mbura. Nĩ tũrahoya Ngai. Nĩ gũkura. Nĩ gũkura. Nĩ mĩtĩ twatemire mũno. Ĩni nginya Mount Kenya nginya mau. Tũgĩthũkia bũrũri. Tweragwo tũtigateme mĩtĩ na twatema tũkahande ĩngĩ. Rĩu twatemire na tũtihandaga ĩngĩ. Tũtihandire ĩngĩ. Ĩtona gĩthũngũ consequences. Atĩ ũrĩa wĩkire no nginya resort ũgeka atĩa. Ũgaciona. Rĩu nĩkĩ wĩkaga Mheshimiwa Nyaga? Ndakwĩrire niĩ ndatuĩke mũkũrima wa ngũkũ no tũmatumbĩ nyendagia na tũgũkũ. Ona ũmũthĩ nĩ ndendia tũgũkũ tũigana ũna thĩnjaga ũtukũ ngendia rũciinĩ. Ona no korwo nyama ciakwa nĩ cioraga cia ngũkũ. Ona gũkũ nĩ nyendagia. No ti wĩra wĩ business. Ndũngiuga nĩ wĩra wĩ na profit. Tondũ mũkũrima ndakwĩrire. Mũkũrima thĩna mũkũrima. Ni ndi ndona ũguo rĩngĩ. Mũkũrima ana shida. Wathiĩ mũkũrima survivaga atĩa? Nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Nĩ kũigua kũu ta America na rũraya Europe. Mũkũrima nĩ yao subsidies thirikari. He mũndũ wa ndirikania, mũndũ ũgwĩtwo PK Tas Hotel kũrĩa Naikuru wa ndirikania. Hĩndĩ wokĩte kũrĩa rĩndiũ-inĩ iNooro FM. Twagwĩtĩte twĩ na waithĩra mũithĩrania. O mĩaka we mĩthiangu. Agatia gũtuĩka kwera ũtuĩka mheshimiwa. Ũkiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo magavana matiũkĩte. Ũkiuga gavana ĩrĩa ĩgathura, akaunti ĩrĩa ĩgathura gavana kĩrimũ, ĩgũtũra ĩ thutha. No kaunti ĩrĩa ĩgathura gavana mũgĩ, megũkorwo marĩ andũ me mbere mũno. Ciugo icio nĩ ciaingĩrire ngoro-inĩ cia andũ. Na hĩndĩ ĩyo na katiba ĩtiambĩrĩrĩtie. Rĩambĩrĩirie. Ona ngĩongerera ngiuga Turkana yatakahĩtũka cia central. Nĩguo woigire. Twĩmenyere. Karĩ kĩwonete. Menya mwoya ndĩ kĩrimũ nĩguo mwonaga. Ati ma, nĩguo nawe we in particular. Ni. Na waithĩra my friend. Mwona ta ndarĩ kĩrimũ. Acha. Nĩguo mwonaga ngiuga ũguo. Rĩu nĩ hĩndĩ mũronaga ndoigaga. Lakini it was very important tondũ twĩ Boma twekĩte homework nene. Ya Nigeria, ya South Africa, ya mabũrũri maingĩ. Na tũkona experience yao nĩ ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo ndetigagĩra tũngĩaga kwĩmenyerera. As a community ya Mount Kenya, twahota gũka make mistake twĩkĩre andũ politically, matũthũkanĩrie community, na hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩtongo. Ũngĩrikana, historically, community ya Mount Kenya ĩkoragwo ĩ mbere economically. Rĩu nĩ ndonaga tũngĩaga kwĩmenyerera.
na ndone twehe andu ta Turkana na Marsa bina Northern Kenya besa extra sita sita equalization fund nyingi muno twa meme ya kamera ngoire ni mego tukinyira na matuhetuke na totia ingere ni dona mata otuhetuka that was my danger na ni dona ga politically Mount Kenya community itia thomithitio politically kana matia hetuo in githomo gya kuigana bomas process ya ile katiba eno ri eventually yoigaga atia haya uri umuthi urona kuthiete atia tujira ine ri ajaga kana tuorire kwa turahitia hanini experience ya kwa rajoni ya tere twe kanuna miaka daika thenu asiasa tutigiete kile andu meta ko luhia to ni ingi makome kampu eno emwe oh aha niko iwa bukusu emwe no sio maragori memwe no sio na tutigiete kile ono ga twe kile atia manyitane tutigiete kile atoko meta divide and rule ikambare tutigiete kirire makoro meke dokima apana ama chakos kitui ati machakos na kitui kampu emwe hau atia no ginya magayaniyo riu magi uka acio there uri amekire tu mwakozi rathire 2017 ri wira wanyu ni watho wira kamau oi mugo se ite mwage mugi akwe menyerera nikio uri adirona mugi akwe na mboga boyo omwe omwe community of Mount Kenya kuma haha ginya meru twari tabunda uria bunda gambaga bunda ya meru na ya dia sigaba godomwe gaba godomwe tugabe tayo eni ne historically gwo mwikaga kuma 1963 election 1962 na 63 mwari ya tabunda na tikurumana tora ni tora roga negere kana ora na niki mukona power niki community itu ikona power ya Mount Kenya the minute ogwo dio na mugikpo muthie ati tutweke two camps ne deliberate mure ko ogwo nigetha mutweke camp sigana igire tugayukane na mwaga ukana tukura twanyu 8 million ri ka tuigana ri tutweke 44 remote mugase ri ni mugwathwo nikita mu last step dali ha atire is important mwene na mugaboyo omwe muge mugambo omwe uti mu kuthaka na inyi riu ri omuthe gutirari ona mugambo omwe ucio ni uhora wa ama ucio ni guo ndu ri uriho very sad ona sms ri to mago haha ndumagirwe sms me the by other na ni guona andu matire na njira emwe maragera ni guo na ucio aguthi uguo na ucio agathi uguo na ruriri ruru kana community no mushimu wa Joe Nyaga wagweta ri ina mutongoria afatie gwika atia koni ni president ura dathomithirio ne akibake ru dari orwatene na moi to dakithi kadisiao na baba anyu na baba akwa one to akire twitwana twana thirikari ya mzee kibake nyata ne toko need ajenga karume aingi ne toko need to muthuri tatu a ngaine tabia weta tumisemanio wakwa musie waku musie twerekeire ko atuga soka uthi kura wathia wori murutene to njo wathia guo ria kwale hile thina ni important to jenga karubes to inge to amuranga to anyire to akirinyaga to amiru na so on tabia weta ndu twerekeire ko na noginya tweka guo ri mweshimwa ra wekwe tondu mweshimwa ni muthure na ne is a very important ni mudu important oni muthure dagetigire totu muthuri totu tiracidana ake acha kamuthuri takau jenga karuma tiracidana riri ni example de ahana na aya mekuo metikire ati royal niguo mathuritwo mathi parliament na makaruagira community constituency yao imutongori wa bururi hindi weha nige neho jukite riu tugikoguo at the lower level ri nige ri mutongoria wa bururi ri president Uhuru I radio now. Kuma koneria. Neither can be a kumeta. I made to go to theater, Negokore Hevena. State House no ginyame to mire, Miss Emmanuel Adutasio Kumeta, Magai Karade, Akamoria to Gay Katia.
Tondu president ya wiki dagi hota wera. President da uteithio. Niguo. Now tukinyete bani nene hile muno. Kone ni president igabe usia rutasio dimete. Tuikare thi. Onage dona moya githi musi kwa mundu. Get ado moya goka. Gona kibakita guo. It's very important. President Uhuru abia weko guo. Tondu ko muteithia. Nigetha legacy yake akinuka ri. Akainuka gaku. Tono ginyoka inuka kurea uo imire. Neguwa. Oneda sugire embu. Haya. Nyeriga kogea nage idhina moshi mwaraira Odinga. Hadisheki. Hadisheki. Ni kurea do marame hura na ni kurea do matarame hura. Wee ni siyasa. Wewe ugekua ugiuga ati horo wa hadisheki ishi. Ugirikana business ya mwogikuyo. Nita kudhira ya adhirete. Ona utijega. Kuna economic problem. Tiguo. Niudu watu para tutua every day. O Ruciini Uhuru Park. Ruciini agako. Mudu mwene business theini wa Kenya. Aria ingi. Kane matatu. Kane kirimo, kane biashara, kane imports. Ni mudu akuma ma Kenya community. Mwena mwene madho kite kabisa. Tukutia na stability. Leule. Kwezi hardshake ni ate idhiriye. Nige dhaburi. Okiagagira. Waga agirari. Ukigia na thayo. Waga thayo ni. Mugikuyo muembu mumiru. Nianyi tanafasi ya huthina bena mbabia shazi yake. Kogo, nikio daigiri atire. Nini ngu misupport. Ona diamenya ka resorts. Kure yoyimire. Ni interest ya kuyari reire. Ate, niguwaga thayo. Wethio, urute yora waku. Uliorenda, utare muduragu dhenye. Iyo ni nabuwa. Number two. The dark way, some of you at the two bombers of Kenya. Maudma day we hatch a kick carrier. Netamotuari, the two bombers of Kenya. Nego, I am Neto Kari Maudmasio, no lady. Get the Korea Goria Kirik, Moshimuwa Kiriku. Kiria, Kiria de Korea, Kenya Banyade Kaudi Kariganu, how are bombers? Where were the ODM? Eh? Pentagon. Member 7. Na kodogo. Wanda baba remember number 7 wakano. Neguwa. Founding member. Haya, na kodogo kuhole, mwale na mweshimi wa Raila Odinga. Na anoi kuhale mweshimi wa William Ruto. Onange. Onange. Adwa shio ehele. Nada heti ya moje ehele. Niyo matumete Mount Kenya gayokane. Raila na Ruto. Todo nekule mareda Raila, nekule mareda Ruto. Gile tuwa ahishimi wa shio. Kare na rarugama. No do ogwo kire. Okay, okay. Ogwo magithanire na president ri. Okay. Ni kwa rehire kiria. Kwa andu matenda gogwo. Ara mari agiraho. Na ndenda kuria kiuria kuma ngoro ini. Tondu andu ayere ni matuma Mount Kenya ihanete atukuru atatu kuhetania ri. Ni andu amuthemba uriku. Tondu we wana korwo nao. Ruto ni mundu amuthemba uriku na Raila ni mundu amuthemba uriku. Ere dimoi. Tumienda na Raila tene. Ithena baba mari urata. Onea ithi ahura guo. Baba nuwari minister. Weti kagea wikadhi nake mwoneke nake. Kogo hena history. Onagini ODM dia dhia nidua Raila. Acha. Da dhia nidua conviction ya kwa. Nidua bombers process. Ulea kiria dedaga ya community itu. Iko na benefits ya development. Yes. Raila. Nidimuwe muno. Ruto nidimuwe muno. Na were nibajo yonani. Ni adu amuthe bori kwa mudo. Tuwa jiena Ruto. Ruto le. Dakweli le last time. Ruto, the problem. Tondo. Ogeda utongoli ya bururi. No ginya history ya kuyaroruo. Dukoreketa mudo uretigiruo. Nikyo kipa kia tuweka president wa kutia mudu ramu itigira. Moire, moya kituweka president kutia mudu ramu itigira. Moye tawole ire, passing cloud atini kuhituka raha hituka. Neitu, rea hituka. Neitu, rea hituka. Na rea hituka miaka todi. Na kikipa kia ati jeno kiguwaya. Na hatu wadha miaka ikomi. Correct. Premier Ruto emwe number one ni kugiorume. Na kugiorume tiyoru, kwanza wimu nini, no kujokono orume. Leo oromia siore wata kutumwa make mistake nyingi na dura amenya. Na kwa wadhikere liya, ule ya rakuera atia advisors ya mwenao. Leo wa, uhano uwele, mudu wadhoka ka group card wake, yes sir, kaingi.
niguo kuhanaga na tikwa ni history ono kitho ma history tari muri twa history niguo history ona nagia iyo ni main weakness ya my good friend to atura nake kanu na ODM kwa riu riara akinya stage ya kinyete ri ako na problem ya riri and a power ungitukania besa na power utike danger star besa na power ihamwe sio to hiti viajira ono imudu mwega ri wabire kuhitithio njira especially Adam when now matikuraga no sir makuraga yes sir no ginyamuru taruto personality yake akona mudu akumwiraga yes sir ara maramuteithie ngimori atire please re hatare public venue re mukamwiraga no sir odu no sir odu no sir odu yes sir mugi akumwiraga mutira muteithia haya ni tukukura na kera uru raira re eh muthuri ucio ni to raira bahati tondu historically e group ya community yake otaithe iturage må thikagä rä ria yoko mwingä watuä kaga atä raira nä athomire hatiä bata gå thoma katiba torarekire atäbaba amä coma ä yo nayo rä ona ä dangers tondå å ngä hä tia å rä a ithe ahä tirie community yaku ä gå thiä irima-inä mä aka mä ingä må no na ngwä cia hau nä ho rä u aronire ngä ciria å rä a ndä må ä arute community yake irima-inä amä cokä thä inä wa nä getha agä thiä kå inå kona kerä akainå karä akoigaga nä ndäacokirie legacy yake nä ribanya hi haya nå mwega nä getha tå hå må ke nå mwega gatagatä ka andå acio erä mwacimi wa William Ruto na mwacimi wa Raila Odinga kå rora kå gitä ra kå ramata mauti Kenya Every man has strength na weaknesses but nige ko nego thurana ni dakwe last time onagithi ko amautweka president miakaire na nuthu ndige dinge thura Ruto dakwe ndige dakwe ni ngoriga ndirwo igyo choice yore nige thura Raila na ni oyuguo ona Ruto ni oyuguo ndiroiga ona kedue kana wathure no understand ko gwore ugwe tikwa tutire we are enemies premier siasa ya africa ni primitive siasa ati todo gigo thura kana othure twahetania europe re wonaga mudu matara thurana me arata ruto is my friend miaka twathie bunge muthenyo mwe ngimutiga kuo raira ndamukorire kuo kwe area twetaga na tutagiwana raira onake no kwe ya ngitungeiwana nacio nake okay right ruto re new dwara gweke kirefu valley 207 yoni itumaga ukona complication in central kenya na arariri wega mumbwe nyiki kuga gutire mundu wa central kenya mount kenya ukahuti oringi rift valley that your message koni ni ruto igi misokera maita maingi muno igi ka igi misokagira nigetha ukona conference rere Rio, supporters ya kukula grassroots makealia, makamenya kwa mekuga. Lakini, interest ya kwa natiasi yere, interest ya kwa nereere, inyue, wanyu no. Yeah, tom, Kenya tigitha akirota mubira football field, na mutire player hau, onakone back, onakone goalkeeper, kane front line kane meta midro meta what and yeah, midfielders kane acio no ginya mukona mudo hau hau muthie mucerie mudo rigwa dakwirire thank you kuda to mae mochi mwa Joe Nyaga muthie mucerie wanyu teni niguo muthuri ti Joe Nyaga aroiga na oiga kiria githukagia uteti wa Africa na Kenya ri Africa ni primitive politics turacokereria rio